Tugacokia ngatho ni ndwa guthina mbere na kunyitanira na ithuĩ no muthi kwĩrie ni muthenya wa atumia ni wa WCW no muthi turathi na mbere na gukungũĩra atumia na nikio muthenya wa umuthi twina ngatha ndongoria thiini wa studio citu na nigetha mathii na mbere na gutwĩra atiriri atumia magire gukorwo magikate ona ni moe maundu megi uteti na ngakiona ni uthiite na mbere na kunyitanira na ithuĩ thiini wa nenda citu cio tamburukia wa mohoro na ngakiona umuthi kwambĩrĩria na mundu witagwo Mwas wa Mugi arauga Taragita Agrovet twi hamwe sana. Mother Ndung'u, good morning. Mkarabati Gwiji wa Kayore tuko chojo. Bogwa wa Mufau Kifeferi twi hamwe muno. Ruth Mwangi wa Igekero Githurai tuned. Mary Maina Sioki Mau tuko ndani. Albert Burukirito Kebebe twi hamwe sana. Gatabura my mom Luce Jerry Kirito niwe my WCW. Na Kerusi Mugabi gakiuga maito wa irimu ari ng'arua mweje matwiku arotura miaka miingi ndimuonage gakena na Kelaba Njoroge umuthi nie ndirakungwira my mom ari mwena wa Karanga Kandara mari hamwe na Moi Wife mwena wa Gathanga Kiambu County. Jabi Binja maito nyina wa Jabi ekuria matunguru mugoiri you looking beautiful, thank you so much. An Kimodo Kahawa West ndirakungwira my mom Mary Jerry Kimodo mukroini nyire na Willy Washira maito nyina wa Wambui ari Githurai na ke Jacob Kibuja agakiuga aragithie na mbere na gukungwira tugithi thiini wa direct itu kuguburia magatheti ngakiona ni muthiete na mbere na kwaranirie na ithuĩ na Diki Othiambo arauga good morning ithia tumia cio no mere ni afata muno. Jeff Muna Juguna Soweto watching. Ruth Mwangi Waige Kiro tuned. Mary Maina morning. Albert Burukirito pamoja. Jabi arauga ni ndamugeithia muno de Don Home na ni ngatho. Sir Nixon Buru Dugire all the best kuri atongoria cio Ngai amarathime na Ann Kimodo Kahawa West we are watching mathii na mbere na matikagwagwe ni ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ ni nyingi muno ni ngukorwo ngithoma ikereka riu ringi tugithii na mbere thiini wa Kameme TV Kenya Facebook na no ukorwo kinyitanira na ithuĩ rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya @Ndung'u wa Mburu _ kana Ndung'u wa Mburu Twitter na ona ni no mukorwo kinyitanira na ithuĩ na ni ngatho na reke tukorwo tugithii thiini wa mabarabara maitu na nigetha tumenye uria muthianiriro wa ngari utarie na tukwambĩrĩria Ndung'u anjigira haha anjira ndahutia yure ni uguo na riu ndi barabara-ini ya Mombatha ngakiona haria mwena wa kuma airport hari na muthianiriro munene muno wa ngari na ugagiuka uguo gakiingira riu gakinyita Mombatha barabara ya Mombatha iria kiumite Mombatha giuka guku mwena wa Nairobi ngona haria Imara Daima hakiri na muthianiriro wa ngari ugoka uguo muthianiriro wa ngari ugoka ugiukite na ugagiuka ugithiraga haria thiini wa kuingira kiharo kia ndege ni hakoragwo na muthianiriro mwingi muno ni amu ni gukoragwo na ngari irakiuma mwena uria wa Ruai na ingi igakorwo ikiuma mwena wa Mombatha na igagiuka igakinyitanira hau na riu reke tugithie mubarabara ino ingi ya Jogoo Road mwena wa Donholm ngakiona hakiri na kamuthianiriro kanini Jogoo Road no gutikiri na maundu maingi thiini wa barabara iyo ya Jogoo Road no haria Donholm no barabara no iyo no iragithie na mbere na guthondekwo barabara ya Donholm no irathie na mbere na guthondekwo tuthie uguo nginya tuthi barabara ino ingi barabara ya Thika Road turakiona uguo mwena wa Kagundo hakiri na kamuthianiriro o kanini kuria mwena wa Outer Ring gutikiri na thina muingi tugikurukia uguo tuthie nginya barabara ya Thika Road barabara ya Thika Road barabara ya Thika Road ikiuma mweno riku Thika Road niyo ino haha Thika Road niyo haha tukakiona hakiri na thina muthianiriro wa ngari o muno haria uthiaga na mbere na kwirwo ni Ndung'u ati haria ni undu wa bumps iria ikoragwo haria ugiuka kuingira mucii wa Nairobi ni hakoragwo na muthianiriro na haria kirabu gitagwo Natives Bar and Grill ni hakoragwo na thina ugiuka tondu ni gukoragwo na barabara nyingi ikoragwo ikinyitithania barabara ino ya Thika Road tugagikwira ukorwo kiuma mucii na ihenya nigetha ukorwo ukinyita mathaa mangi tugukorwo tugithi thiini
wa muciĩ munene wa Nairobi na nigetha thiĩ na mbere na gũkwĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na nigetha ngwĩre kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhoka kana ũgĩthema kũgerera na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ũngĩkorwo kũrĩ handũ wagerera wona mũtino wa barabara no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ũtwĩre nigetha tũkorwo tũkĩgirĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ wĩ muciĩ ndagakorwo akĩgerera hau ndũgathiĩ haraya tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ithuĩ na rĩu nengererie Ndung'u wa Mbũrũ mena ageni aitũ ngatha ndongoria nigetha mathiĩ na mbere na gũtũtambũrũkĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa Shararũkũ mathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũteti ndũgathiĩ haraya na nĩ ngatho. Kwendete kuga ndũrĩte ndũgamĩte hau tukirona traffic na ndirĩ ndamenya atĩ hakoragwo na handũ hetagwo Natives Bar and Grill ndamenya thaa ici tũrũikarĩte nawe haha nĩ ngatho mũno mũrori wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na nĩ na mbere nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ona gũtũhe mathaa maku tũikaire haha ĩno nĩ tabarĩra ya Rekiratha ĩno nĩ ndereti ya Shararũkũ twĩ haha na ageni aitũ twĩna Lydia na twĩna Njambi Lydia umĩte kũrĩa mwena wa Kiambu ararũgama ta woman rep na kĩama kĩa Agano Party na Njambi ararũgama ta mũmbunge kũrĩa mwena wa Molo na ararũgama na kĩama gĩa KANũ. Turenda kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti na atumia na maũndũ megiĩ icigo ici igĩrĩ representetwo kana irũgamĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Kiambu na kũrĩa mwena wa Molo. Na ũrĩa turenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa we ũngĩenda kuona magĩkwo kũrĩa ũkoragwo angĩkorwo wĩ mwena wa Kiambu angĩkorwo wĩ mwena wa Naikuru kũrĩa wa Molo tũhũrĩre thimũ namba nĩ 07 212 kana 6 kana 7 kana twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo SMS namba nĩ 112 nigetha tuthie na mbere na kwaranĩria twakorwo tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ cira ũrĩa ũrakĩambĩkĩtwo igoti-inĩ mũthenya wa iyo na igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩambĩrĩirie kana nĩ rĩambĩrĩirie gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Cira ũyũ ũthitangĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC thutha wa acirithania a igoti inene nĩyo High Court kuga rĩanĩrĩra rĩa mũthia rĩgiĩ maumĩrĩra macio rĩagĩrĩire gũkorwo arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge mũgarũ na wendi wa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩrauga mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩwe ũrĩ na uge wa kwanĩrĩra maumĩrĩra macio kũringana na gatiba. Kuringana na wakiri Paul Nyamondi na Wambua Kilonzo arĩa nĩo mawakiri a IEBC rĩendekithie rĩa igoti rĩa kwanĩrĩra maumĩrĩra ma icigo-inĩ cia ũmbunge nĩ mũgarũ na gatiba ĩrĩa ihete IEBC rũtha rwa gũtara kũnganĩrĩria na kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Ihinda-inĩ rĩu mawakiri a IEBC nĩ mameneire igoti inene makiuga marũmĩrĩire gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtabatiĩ gĩa gatiba ya bũrũri na ũguo itua rĩa igoti rĩu rĩtiagĩrĩire. The High Court fundamentally erred in arrogating itself a jurisdiction that it did not have. Agitarĩria icunjĩ iria ihete kamĩtĩ ya ithurano mahinya ma kũruta wĩra wayo mũnene wa watho Gĩthumo Muigai augĩte igoti nĩ rĩagararia mĩhaka ya watho gũkinyanĩria itua rĩarĩo. The chairman of the commission is not sitting in Nairobi in his office alone and saying, what did the good people of Dumberi say? Oh, they say 10,000. No. Those chaps cannot be more than 4,000. I have changed. Mũthenya wa rũciũ cira ũyũ no ũgathiĩ na mbere kũrĩa mawakiri James Orengo, Paul Mwangi, Anthony Aluoch na Dr. Otiende Amolo makaruta mendekithia mao. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u. Hau nĩho tũkwambĩka ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ ciama nyingĩ na ateti nĩ manjĩrĩirie mũno kwarĩrĩrio ũhoro wĩgiĩ nĩ maraingĩrĩra mũno kamĩtĩ ĩno ya IEBC na rĩu gũtuĩkĩte atĩ hakuhĩ o kĩama nĩ kĩrenda gũkorwo gĩkĩanĩrĩra maumĩrĩra ma ithurano ici cia mweri wa kanana. Rĩu nĩ ũkuona we arĩ wega ciama cia ũteti cikorwo cikĩanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano handũ ha wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutwo nĩ IEBC. Kĩũria kĩu nĩkĩo tũroria rũcinĩ rũrũ na no ũcokie kĩũria kĩu na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ 07 Kibugu 214 kana 6 kana 7 nigetha tuthie na mbere na kwaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ. Njambi njũria atĩrĩrĩ atetire na ciama ici cia kĩũtetire nĩ kũroneka ta mũhũrĩte IEBC mũno tũhũrĩte ta niĩ ndĩ mũteti nĩ kũronekana ta ateti marahũra mũno IEBC na magoti.
nä å kuona å ndå å yå tagåcångä rä ria mathä na marä a tå ngä korwo hihi no tuone harä a mbere mweri wa kanana tondå tå getä kia å hä ndä ä yo yakinya actually maundu maya urona magikika ma kuhura ABC ni maundu ma kieha ni nyumete Nakuru County na ni oĩ Nakuru County ni kugiaga gacagaca kugo tandu ta ithue ni twendaga muno ukora ati IBC ni kuheo gitio na yauga uyu niwe washinda andu metikie na undu wa kieha ni ati andu aya maikarire thi oteti aciama makiuga o mundu akiheo stakes makiaririria makiuga turenda uyu weruta mundu waku nio mathondekire ABC na riu gutuika nio maramihura ri ni undu wa kihana ni undu wa hura thoni tondu ta ithue a Nakuru County na Molo constituency particularly ri ni turarora muno maundu uria marathi bururi-ini tondu ithue ni tukoretwo na mathina maingi ni ui maundu ma Molo piu kuguo mahoya makwa na niguo ngwirire ria mbere ria uririo horo wa IBC kana ARD ni ngwirire mahoya makwa ni ikorwo ARD tondu kungi magacagaca ni gacagaca ya bagiriria na gwitu kuguo ni nguria teti na he ogoro he mundu urathikiriria na ni muteti na ni munene wa ciama athikiririe na athikiririe wega ni ndirarugama giti kia MP ndwirire Wanjiku na Wanjiku endaga thayo na thayo nduguka ogoro tuheaga andu wira ninge tugoka tukauga matiraruta wira uria kwagire nie wira wakwa ni kuhoya kura thie hoya kura Wanjiku ahe kura kiama nakio ni gutuhe platform ya kuhoya kura na nikiaheirwo chance ya ku contribute maundu-ini make ma IBC na tondu o mundu ni arehirwo na agikara thiri riu nio magiriro ona kunyitira IBC wega mamehe hinya na mahote gutuma andu a Wanjiku magie na muheko na na IBC no uria harathi hatirathi wega ona igoti ni rirute wira wao Jabi mwana siasa arute wira wake IBC irute wa o mundu murigitani arute mwalimu kila mtu afanye kazi yake niguo Jabi Lydia wa uko nate ciama cingituika ni cikwanirira ri ni hakia o tondu o mundu okiama okiama kana tuge ona tutige kwaria horo wigie kiama o mundu urarugama no nginya akorwo na mutaratara wake wa gutara kura ciake nigetha ukimenye nie ndita ndungu kura iria ndaheo kuria gwitu Nyanduma handu hetagwo Gakenge polling station hau niho ugamenya kura ciakwa ciga no ndumuna no riu ri ingituika nie gucoka kwanjia kwanirira ri ni ukuona undu ucio tukurehe thina tugithie na mbere nguga undu ucio ni ukurehe thina ona muno na ucungiririe maundu matari mega thiini wa bururi wa Kenya koguo ri o IBC ne yathurirwo na IBC yathurirwo na trust na mundu rawekirirwo hau agikirwo ni andu mari I believe they were normal and they had sound mind riria mamikaga decision iyo koguo ri kuga ati ciama nicio igu come in na ituike ati ni kwanirira ithurano that is not possible tondu reke ngwire ciama twina cio nyingi na mundu agikiuga kwanirira gake ri in the whole country gutingithii uguo na sheria ona ndigwiciria ni itikirite undu ta ucio no riu inyu ateti no inyu murahura IBC na magoti tondu IBC ateti moka mauga ithu turenda gwikwo ndu uyu ri na IBC magoka makauga ithu tutirenda uguo na nigetha tugutigathie uguo twathie igoti-ini inyu ateti na inyu mugoka mukauga atiriri igoti na ni rirahitia tondu ni reka uria koguo o twathia ngari twathiururuka na ngari tugacoka kuri inyu ateti tukauga atiriri hau niho thina witu urajiriria hari ati inyu ateti ni mutumite nginya ithue a Kenya tukorwo twagite confidence na kinaciana na IBC na magoti no riu ri kuma haha tondu turiona mieri iri kuma haha guthie na mbere ri tugwika atia nigetha tukorwo tucoketie confidence ya IBC na magoti ma maitu ni nguga ateti tafadhali calm down na mutige kwiona inyu enyewe no muone the country uga ithue tondu ri okay tutige kwiona ithue enyewe tuge atiriri bururi uyu ni munene gutukira bururi uyu nduigana ta ithue ta ithue ateti koguo let us follow the right way na magoti neke matue cira uria kwagiriire guo ni ngi mahoya
na tondu ukiuga igoti riri tue cira uria kwagiriire ri uguo ni kuga ate uguo ni kuga atiriri ndui igoti riri rina human beings ndui igoti ni human being it's somebody like me ni arore the bigger part bigger side of the country dakarore muteti uyu na dakarore u arore atiriri this is a country and it should be governed the right way na decisions here iramekwo menye it will affect us today and in future uguo ni wigira andu akiria ai magoti Jambi we hukuona ate igoti rirute wira wa tariu nie ri umuthi ni ndirarugama ndire na guarantee ati ni ngahito na kungi hana ati ndinahituka ndingioya mathigi kana njoya andu akwa ndimere tuthie bara tukaruwe to ni njui bara ni njiarirwo moro ogoro ni kindu ni njui njonete bara icio ciothe na niguo kwirire haria kabere kuri andu metumaga siasa-ini tundu ogoro ni urathi kurutira andu wira ri ndungiruta wira wone andu ni mararua kana wone ni urahe maundu mangirehe bara na ugakira na ukona ta ureka wega ni andu aria metumaga siasa-ini tumathia kwirora mihuko ya kogu ateti na niguo njugire ateti tafadhali reke tutige gutuma andu mecirie ati gutire na confidence na IBC so tari ure kwaria ma ni uronire nominations uria cirathire no urari in charge neti ciama icio neti ateti kurahanaga atia githogothano gitahana kiuru piu ta ithue Njambia kiuma Jubilee ni uria ndaumire Jubilee ndihite nginya nomination fee no ngiona andikwo na ki umithio ngiuma tukiuma kuu tutiuma ni gukena muno kana mbeca ile nduire nyendagia kiama miaka yo yothe iyo kuma riria ndanjirie gucera moro no ri urarora ukona atiri na umi atetia ni urenda kunjira mara point ati IBC ndiri na hinya kwaria ma ogo turarora atetia mararutire wira wa nomination ona we ungiurio ona wewe ona tigana na siasa acio ni otungiuga ni oega kana ni IBC ifata ona tikaba tureke IBC irute wira wayo tondu first of all ni muronire ona Nkaiseri ni araheirwo tubesha twa make sure kwina secure iria kiama gitarari ina mikakati IBC mikakati structures kundu guothe kwi watho ugavanaga ki uria wira wagirirwo kurutu ciama citire na maundu ta mau koguo reke tutigane na IBC ni ithuĩ ateti twamĩcagũrire twĩre Wanjikũ haria ari ati IBC ni kuruta wira wayo na ona nituonire last time thaa ici twina technology kwaria ma tutingikorwo turaruta wira ta uria kwarutagwo tene maundu mothe ni marathi makiagira koguo reke tutige kuga IBC ndi kuruta wira uria wira wa gutara kura ti wa Njambi ona ti wa Uhuru wa Kenyatta ona ti wa Gideon Moi kana William Ruto wira wa gutara kura ni wa IBC reke marute wira wao twaga gukena ri tuthie magoti na ndungikena thino ni ya mahangaiko ndungikaraga ukenete o muthenya wi muteti wathie uru rimwe ukaigane wathie wega ukaigane no mundu areke IBC irute wira na tutikahurithanie IBC na andu ati gutwike ni guguka gicanja maitari kiega na Wanjikũ lose faith na ki na IBC ni undu muru muno na ngiongerera ri undu cio wa kuhura IBC ri ona no utume Wanjikũ arege kumira guthie guthurana koguo ateti we have to be very careful na reke twarie uma andu ani twamekirire hau let us trust in them wandika house girl ri ndukoragwo muwi ringi ukoragwo reheirwo ni agent kana no mundu oka kuria wira na umwentestagira muturire waku nginya irio iria arakurugira if you don't trust that person mutigikara nake koguo oguo twikaga even in this case reke andu metekire atire ni twathurire andu acio and let us trust them nigetha Wanjikũ akaumira guthurana otherwise Wanjikũ ahota kuga atire angikoo ni manegene guku na manegene guku ri ateti maraugo u kurathio no Wanjikũ no arege gukaumira na turathie tukihunjagia mukaumira muthurane riu ni twagirwo gukorwo very very careful ithuĩ ta ateti
let us focus and see we have given this aya maretwo IEBC reke tumetikie, let us trust them. Oria onawe ohikaga ugatrust mundu nona ucemanagia na mundu stranger na mugathi uguo mugatuika muthuri na mutumia mukagia ciana, you start out of trust na nikio marriage erugamaga nima. Koguo is the same way even with this, let us trust these people maturutire wira na reke tutige gwikira Wanjiku ngoro njuru ya gukaga kumira. Kwina guoya munene muno hau na ni wega muno tondu ni waingira kiuria kingi nyuma na kiona kiuria giki ni kia andu gukaumira guthie guikia kura. Kwina guoya munene muno ati muno njamba njithe matikaumira guthie guikia kura na no uga hau ati agikorwo hihi andu ni mekorora wone agikorwo twathie no inege ne muratinda mukihoro horo gigia IEBC ta rugo he muhano ri nie ndeta ndungu ri niki kingituma thie gaikie kura agikorwo tuge IEBC tuambe tweheria commissioner aria mariho tuhage kiange acio maingira ri ningi mugage na ngiuga mugage ndirari horo wigia ateti na to ateti amwe wa ti ateti na saka na Jubilee ni ateti othe muge IEBC tijera kana matiraruta wira uria kwagirire koguo ri magoti namo ningi twathie kwe magoti mukauga na mumaya ari matiratua maciro uria kwagirire riu na nawe kaga muno wauga hau nie ne ngorora ndi ndungunya ni atirire haha ni no wana ndirarutithio koguo ri ona kura icio ndiguthie guikia ni maundu mariku mangicungiriria andu gukorwo magithie kwaga guikia kura Njambi nigetha twanjie kuona atirire aikorwo maya ni mathina maria mangituma andu matigathie guikia kura ri tukuheana solution iri kuhe mathina macio nigetha tugikinya mweri wa kanana andu othe makorwo mamenyete nie wira wakwa ni guthie guthura mutongoria ni maundu mariku maya mangi ni mathina mariku mangituma andu matigathie kumira guikia kura kwaga umithio ungiona maundu maita maingire umithio ni kuga ndathura mundu hatiri undu ndirona exactly ndirona undu aragwikira tondu maita maingi muno wonaga Wanjiku age complain akiuga ni ndathurire mundu muna riu gwitu kwi andu mathurirwo kaigwa ndekire ona ni Njambi ndirarugama niki to jigu nyonaga uria twathurire ndekire uria kwagire ndekire uria kwagirire niguo twirutagira tugoka ku no nie ingehimiza Wanjiku atiriri ndugakue ngoro. Ona Biblia yugaga maundu matatu: hope, faith, love. Wendo, hope etagwo atia? Hope ni mwihoko, faith ni ki gwitikia na wendo. Maundu mau matatu no nginya makorwo ku. Tondu ungigate mwihoko mutundo waku ni wathira. Umuthi uyu ri ni wacagurire mundu ungi moro Njambi haha Njambi ni akwenderia sera ciake ndui kana Njambi ni ogoka akurute ki Misiri ya gutware Kanani. Kuo ingira Wanjiku ino thi ni amanyariro maingi muno mambithirie muru wa Jesu ri nowe na muru wa Jesu ndateire mweho akinyete andu nginya akira Ngai njehereria muru wa Jesu kana muru wa Ngai sore muru wa Ngai Jesu muru wa Ngai ri mamwambithirie ri nowe no ginya tukeyihuragia ta gikondoro gia fono amenya njiraga muno ati gikomagirwo ni atumia ta ndatatu hindi ya maruga na rucine giukira ekoria no ngiurako ungigakua mwihoko na no ginya onyaririke muku wi muhuro wa riwa utiri ndukona wega na ndukona umithio tukinyire o hau tu ndukanate no na he undu gwetire wauga ati tandu mbeu njithi ungirora party nominations by the way ya mwaka uyu iradicidiro na mbeu njithi koguo ni ndirakenire muno kuona andu ni marokira makauga haija tuturaga tuga atumia athuri mbeu njithi ndihuraga ku rita riri anga ni marona ni ithu twagerirwo kutwarithia maundu uria kwagiri tondu thina wothe woka tari mawira maga no uriraga muno ni mbeu njithi na wona uguo ukurathire nomination ingehimiza mbeu njithi uguo mekire general election cioka meke uguo no matikarore mutu marore agenda ya mundu. Njambi ni ukuona ta andu undu uyu na hau na wathi hega ni wauga wega horo wigie andu gukoragwo kwaga mwihoko tondu wathura mundu ndarathie gwika undu no ndu turathura ri nitumenyaga niki marathie gwika ni tukoragwo tumenyete wira wa mundu ni uriku tariu giturwa kia woman rep leader ri
mutumia mukuru we gwitu rarire nio igiturwa giaku nikia wira gani aingĩ matikoragwo makimenya na ngauga atiriri mainly ni tondu tuhoyagĩra kura haraihu koguo ri ona nie ta uguo thiete ri andu manjiraga atiriri nie ri nyonaga women rep tari ofurawa ngaro haria ni ndingikwira wira wa women rep ni uriku no women rep ena wira munene muno thiini wa county wira wake ni uriku number 1 okay eyo team very important kwa itwikire no ginya atumia makeingihe thiini wa bunge but on the other hand mutumia ni ta nyina wa handu ati okor mathina maria mothe marathie around in fact ona micii-ini urializaga mutumia no omenyaga mathina ma mucii we no omenyaga gutire sukari we no omenyaga gutire kina koguo ri mutumia ri nagirwo kumenya no wagirwo kumenya county itu irathie atia na mbere mathina ma njohi ri marokira ha na mangisotwo atia okoro ni ta uhoro wa kurora maundu maria magirirwo gwikwo tari mutumia ni agirirwo gukorwo agikia maitho muno governor akarora kana maundu maria magirirwo gwikwo thiini wa county ni areka you are an oversight we mundu wa kurora na ku make sure ona ni uramuhe pressure ukamwira na mweno ri ari kuhana na kuria gutie thibitari tiwo gwakata mutumia tondu raheo mbeca icio cia gwaka but you are there to make sure ati handu hau urarealize hena thina ri niho guthii gwika atia na nikio da decide reke thie ngahoe kura one on one nigetha njire andu atiriri mundu ukageria ku explainira mundu atiriri uhoro wa women rep niki ukera mundu tari uri mundu ni akuragia uhoro wa women rep niki ni kurora maundu maria marathi na mbere ono ugika maundu maria wiritwo directly but indirectly we uhana maitho ma county iyo andu aya inyue andu aria murarugama njambire na nikio gitumire uigue ngioria kana andu ayo the tondu tugithie nomination kwa rugamite andu makiria ma ngiri 40 ri kiria nikio gitumite njurie andu ayo the fio no tuge marathie gutetera Wanjiku no ru kiuria kiako kinginiriri andu acio the o enyewe ni maramenya wira uria marathie kuruta iturwa iria magirire gukorwo magithurwo taruga ni urarugama MP Moro wira uria wagire gukorwo ugiruta Moro ri we ugithie kwira andu a Moro ri uramera wira uria uguthie kuruta ni uriku kamwira ucoketie kiuguri ketue thimu niguo Kameme TV hello ndogo abro oro waku eive karosine tunyo na uru ona nie ndire na uru na mageithika muno barakuigua ni ngura wathika ngura ne thauti ru ndengeriga kithengio kicokia kiuria yaku kia mbere ri hello cokia kiuria turakuigua ngura uga atiriri okay cia maitagirwo ni kwianirira muhotani undu no monekio kamutindo ni mwena uria ungi wa nasa no ni mambiriirie uguo ru mangitikirio ri reka tugatingithie wega na ABC rocio niguo wayo na nikio hetwo wira ucio ikando tondu ni kumenyagwo ni gukoragwo na ciama nyingi ru no nginya akorwo na mundu wa kwanirira muhotani okorwo ni gavana uguo seneta women rep ndikuona he bata reka ABC rute wira wayo uguo ika ciama itikianirire reke ngurie kiuria kingi ngurane riri Joria andu aya mararugama ri iturwa ngurani ri ni ukuona ta mataukeirwo biyo ni wira uria marathie kuruta kana wira uria maroka gwitia ta riu ngorwo ni MP agiuka gukwira maundu maria gwika ri ni ukuona ta mataukeirwo wega ni mawira maria magire gukorwo magithie kuruta kana maria maretia asa mataukeirwo tondu no ngiugo tondu wa riri nona raundi ino uria andu aingi maikio nja tondu matina hingia watho wa Wanjiku kuna gukwenda kuria rarugama Kiambu atiriri wekana ni akimenyete uguo na gwika atia nigetha gikorwo no athurwo ri ndakanatuike wa guikio nja hindi iyo ingi kana ni ukiruta wira no natu ni maikio nja na njira nene muno kana ni arathomire kaundu thiini wa uguo kurathire thiini wa bururi tondu ndingi ni maraikirio nja muno tumite gavana o haria nginya MCA atuika ni agithomete kaundu kana ni guturutira wira Kiambu na njira njega aya ni ngatho ngura ni undu wa thimu yaku no geithia andu athika thank you muno reke tuwe thimu eke Kameme TV hello Kameme TV hello aya iyo ni yarengeka
kiuria giakwa kiuma riri andu hamorori ugithie kuhoya kura cia gutuika MP ri ni maundu mariku mayo ramera ni uguthie gwika na ni maringanite kana uria tugaga na githweri inaambatana na ile kazi ambayo umeambiwa uende ufanye katiba uria yugite ri watho uria yugite u niguo wira wa MP na maundu maria wathi kumira ni ugwika ri maundu macio meri ni maratwarana fio no riu nie ri o uria ngwirire nie ndi mutume itigweto mandume ndina wito ni mundu wikaraga hau jambia kauga ni gwetume tumite othe mogaga ni atume nie ni njui fio atari andu no ne ndari ona Secretary General Kenyatta University kugo tati ukoragwo thiini wa na ndari kanini pio na ndacaguritwo Secretary General Kenyatta University 206-207 ko ne ngoragwo no ndu ucio wotongoria thiini wakwa riu ri wanjuria ndina manifesto yakwa na ungirora manifesto yakwa ri yanjagia na kindu kia mbere riria CDF yarehirwo ni undu wa maundu meri equality tondu kwi county constituency ciatigitwo thutha muno cihote kwa babatira alafu ri kwari na kindu kia poverty eradication ungirora na kindu kiakwa kia mbere ikoragwo on kuondoa umaskini kuruta exactly tondu ungirora wira wa MP wa mbere ukoragwo watho kwandika watho ucio andu ni moyo legislation wa kere representation andu akunuya tariu ndina jua kali sector nene muno na ungirora ona manifesto yakwa kindu kia kuondoa umaskini jua ya kere ni kuoyana kwa bate kuoyana iguru especially kwa jua kali sector to ndina do through CBOs lembes tariu ri CBO ri no ya pretender andu amoro moragia atiriri ithu tungi apply tender no ya youth disability ya women atia ugakora moro ri uti mundu ureka uraruta wira na thirikari yet over 30,000 young people andu a disability atumia ni mararuta wira na thirikari na gutire mundu wa gwitoma kogu ugu niguo ndirenda gwika tondu representation yakwa na no nginya ningi ndore andu akulima nie over 90% ni akulima ona biashara iria cikoragwo ku ni cia marori cia matinga tondu ni maundu ma biashara cia ukulima na niguo njaririe uhoro wa ndusura ni njaririe uhoro wa ki wa Paredram tutire na musudu na pareto twari na mahua tutire in short tutire na government sponsored cash crop toria uronire moya makeo hybrid ya mushe ithu utire kindu kitunyitiriire na maundu ta mau ni maundu ma representation to no nginya ukoro ukimenyaga andu akunia na ndungimaruta Misiri matware kana ni utamoi na undu wa gatatu ningi ni oversight tithu twagirirwo kuthondeka ma contracts ithu wira witu ni kurora kana wira uria tuheanite ni uraru tondu CDF etagwo thiku ici etagwo NG National Government yes. CDF no nginya yeke irute wira wa education koguo manifesto yakwa ya mbere koragwo yo ya kuruta thina tondu moro kwina thina twina mbura twina teri muthaka no thina ni muingi muno mutire fara moro tutire ma na timaheni moro kwina thina utahana ndina wodinya ya mbere etagwo Mariushuni iyo ndiri fara fio ku ona governor erega guthie gukwama na prado cia kuna ku na andu acio ni arimi ni settlement scheme ya 25 years ku gutiri wa no mwe ungimahe fara tu no monie thoko ona ndukariria ona tha ici gutire na transformer na ki no ni makota kwikira ona solar wakora wodi ngeetagwo turio nayo ndirifa na riu moro na warufaga iyo ciari mbere ni cia kurete hanini no nacio citirefa bari moro fara ona ne mundu okire muthurire okite moro ni athekereire akinjira he goko niki na ni nyuo muhitukagia atongoria toigua cia thara kanithi na cia moro cia hituka twetheinie no re fara hatiri na ungithie nginya kundu kungi ukarora fara ni tarurimi kogo manifesto yako actually point number 4 ewe koragwo irugametie kuboresha barabara za Moro no nyende tuingire hau tondu ukwoka haha ri senator kaigua ni akwenda guthondeka bara governor goka kauga ni guthondeka bara na Kiambu karugano kau ni njiguite muno tondu Kiambu ni kuo gwitu senator agathondeka bara MP agathondeka bara woman rep akauga ni guthondeka bara MCA agoka kauga no ratuhenia
tondu hau he mundu uratuhenia hau grupu-ini yo yothe andu acio marauga meguthondeka mabarabara Lydia he mundu uratuhenia hau no utaratuira uhoro wa ma no utaramenya biũ wĩra wake ni ũrĩkũ wĩra wa guthondeka mabarabara ri ukoragwo wi wao wĩra wa guthondeka barabara ukoragwo wi wa governor no wagirwo gukorwo akiona no weta MP ri nwe wagirwo kumwitaga nikio rugamirire andu aku we murugamirire andu aku in the kiria constituency area ri koguo we nwe wagirwo gwira governor atiriri tondu ona Kiambu ni nene ni ma na gutinda ati mundu akiurura guthiire hakari ona inya we nwe wagirirwo kwira governor atiriri twina thina uyu no thini wa this place na ke governor ri agatake action na were ukamuhe pressure wewe hau kumuhe pressure oko ni women rep dagirwo hatire handu barabara urokira nayo no riri ndukweterera wone barabara cianyu icihana oro uguo as a woman rep ni uguthie nawe uhe pressure mundu gwitwo governor umwire haha ari hati thibitari haha ari barabara ti njega you know such a thing no ni enjoy atire ta mutumia the main thing ni ati especially ni undu wa atumia na disabled na you know such things no wagirirwo gukorwo make sure okoro kwi mbeca iria ituikaga ni cia ruro cia tumia ri kana cia youth ri ni ciingira mihuko ya andu aria magiriire that money should midagirwo guthie mihuko engi yagirwo guthie mihuko ya tumia acio nigetha mahote kwiinua kimaisha constituency mutumia uria county juge constituency koragwo hetwo milioni 6 mbeca ici atumia marakeheirwo Kiambu ri kwina constituency 12 wahura maita na 6 uri ona tuge ni 4 ni mbeca nini ni milioni 48 icio ti mbeca nini Lydia mbeca ici milioni 48 ri ndrendo twire we ugithie gubanga mutaratara waku ri ugwika atia nacio no reke twambe tuwe thimu Kameme TV hello aya Kameme TV uhoro waku ni mwega muno witagwo atia uratuhurira kuma ku hello ndurakuigua ni mwega muno witagwo atia uratuhurira kuma ku njitagwo Maina Maina ndawa kuma Ruiru ukwenda kuga atia Maina ndenda kuga atiriri mutumia ucio gwetwo Lydia Njeri ri nitumuonete ndukamwigua guku Kiambu na nima ena agenda njega biũ hari nginya gucugurikira andu othe tuge atumia arume na yuthi no ndina kiurira kumuria uria nikio uria kwa ne kuri we Lydia nara kuigua thina mbere ko hari andu akuru tondu andu akuru ne matiganaga matiaragiririo muno ni wanasiasa na ni andu meku muno marenda ubataro wa atongoria makomake macugurikira especially aria makinyiri miaka 70 andu acio ni amakuite no ritu thiini wa utongoria wake ni wega muno ni ngatho muno ni ndu wa thimu yaku geithia andu a Ruiru reke tuwe thimu ingi Kameme TV hello ni arengeka cokia kiuria kiu ucokia njuge atiriri atumia akuru ri and especially the above 70 to nio matari na hinya nginya wa gwika undu ri he mbeca iria cituikaga cia tumia kana cia andu akuru not necessarily atumia na thirikari ni raugire ni kuongererwa kuma andu aria mena miaka 70 guthie no riu ri tondu ni thiete round ri ni manjiraga ni ndionaga ni nyonaga ndirenda kwamba guthie deep into it menya atiriri iheanagwo na njira iriku tondu ni ciagirwo gukorwo na transparency no ukorwo ithui itanga iria cikoragwo kana ithui atetire no ukorwo tuheaga andu aitu kana relatives kana andu aria matuthuraga handu hatuhe andu aria magiriire koguo undu wa mbere gwika ni guthi gucimba inside menya atiriri mbeca ici ri iheanagwo atia ekegurie njohera tu ni gukuria ngamiario ndina kiuria hau wathie kurugama woman rep na haha hena thina mathina maya mothe ri ungiuga ukuingira wanjiririe kurora mathina mehari ndugukorwo giteanga mahinda ndwagirire gukorwo githuthuria tha ici ne ndiagirwo gukorwo ngithuthuria tha ici no mbeca kuringana na uria andu maranjira ri uyu anjira ndonaga okay out of the 90% jaritie now only 2% nio manjirite ni monaga I have a record on that kana imakinyagira na njira iriku omekite atia nigetha makorwo ni maragia na mbeca ici na yangi matirage riu ri hau niho thiaga ndirathi na mbere ngicimba ngimenyaga I really want to know kiria gitumaga uyu aheo no ri ungi ndakaheo so that is something I've been working on
nä ngoretwo ngä tuä ngamenya na å rä a realizete rä iheanagwo na kä menyano. That is what I can say. Na kå ringanaga na hihi no wä na kå u kwanyu no ä u tondå angä kä menya kura yake yaumire haha må no rä nä hau nä ho arä concentrateaga naho na nä twagirwo kå rehe kä ndå gä tagwo uniformity. Okorwo må ndå nä må kå rå kana nä etagwo Njoroge kana etagwo å kana etagwo Kamau kana ona areana gå kå gwitå Western. Koguo rĩ mũndũ wothe wagĩrĩirwo kuona kĩgĩna kĩu nĩ tũkwenda tũmenye ona kaba to make sure nĩ kĩa ona okorwo gĩtiganaga nĩ kĩa nyihanyihio no mũndũ wothe agakorwo nĩ arona ngũrĩtie atĩrĩrĩ kamũira mũthuri ũcio akĩhũrĩte thimũ ngũrĩtie mbeca ici ihetwo women rep rĩ na twatara twakiona Kiambu county nĩ gũkĩheanagwo hakuhĩ milioni 50 rĩ mbeca icio we mũtaratara waku wa gũcihũthĩra nĩ ũrĩkũ kana cirĩkaga atĩa riu nĩ mũtaratara ũrĩa wĩho rĩ nĩ gũkorwo in groups ũka make sure nĩ ũra educate andũ number 1 mambe manyitane ta group nĩgetha group ĩyo rĩ ĩkahota gwĩka atĩa kũheo kĩrĩa ĩranengerwo. Koguo rĩ ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩrĩrĩ tarĩu nĩ gũkorwo kau constituency ũgakorwo na representative waku ugakorwo woete na nikonde okay tarĩu ũngĩona manifesto yakwa rĩ ũndũ wa mbere njugĩte rĩ no nyende gũkorwo na job center nĩ harĩa mũndũ athiaga aka record tondũ rĩrĩ tũhugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mawĩra no tũtimenyaga atĩrĩrĩ nĩ ng'ania na ng'ania ũtarĩ we as a county rĩ no wage kũmenya nĩ so and so ũtarĩ na wĩra. Koguo rĩ ngona wega nĩ atĩ wambe ũgĩe na handũ ha registration onokorwo ti wabici ũkũhingũra rĩ but you have a place where you will have the data of those people who are out there matari na mawira. Now these are the people ogocoko omete umonie importance ya gukorwo me in groups nigetha mahote ku benefit na mbeca icio tondu no heo individually ni mukuheo in groups of like 200 people. Koguo ri education ni kwendeka no data eno waheo ri o handu o wodi ri he handu no kono ka desk na giti mundu ekuthi andike mundu agoka kauga nie ndire wira na thomeire kina kana ingi kondu muna so woete data yo uthiete wabici uguo ni ukumenya Kiambu ritũ rĩ andũ igana ona matirĩ wĩra kwĩna accountants igana matarĩ wĩra kwĩna atumia mahana matarĩ wĩra atumia acio ũgacoka kama educate ũkamonia bata wa kũnyitana hamwe nigetha makorwo makĩ benefit na mbeca ta icio. CDF ya Molo rĩ wambire kuga atĩrĩrĩ ndakũria ũhoro wa bara ugengemi nĩ ũrĩa barabara cithũkĩte rĩu rĩ barabara ici cia Molo rĩ we ũngĩingĩra gũtuĩka mũmbunge kũrĩa Molo rĩ ũgwĩka atĩa nĩgetha ũmenye gũtigĩrĩra atĩ barabara icio nĩ ciathondekwo tondũ andũ MP aingĩ mũno nĩ maugaga nĩ tũgũthondeka bara na tũtigaga thutha wa mĩaka 5 twacoka hau agoka akauga ningĩ tarĩu reke ngwĩre gwitũ mwena wa Rari he bara yumĩte Kĩmende ĩgathiĩ nginya Gĩthũngũri mĩaka tuge 20 election icio ciothe ciĩkĩtwo matũrĩte ũguo rĩu we mwena wa Molo rĩ ũgwĩka atĩa nĩgetha barabara icio cithondekwo. Kwanja nĩ gwenda gũ clarify nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme amenye kwĩ bara cia county Madam Leader nĩ aririe cia county no kwĩ bara cia national government na icio nĩ ithuĩ tũbuatagĩrĩra tarĩu exactly rĩu tarĩu kwĩna bara ya Gĩbunja no nĩtũronire rĩu nĩ irathonde koguo nĩ amba ya njeherera tondu ĩkoragwo contentious issue ĩkoretwo ĩkĩrũĩrĩrwo mĩaka nenda mĩaka nudi kuma ndĩ mwana for a long time bara yo ndĩrĩ yathondekwo na nĩ bara ĩrĩa tũconnectaga na highway koguo nĩ very important tarĩu niĩ ngĩrongoreria maũndũ ma ũrĩmi tondũ nĩyo ĩhũthĩkaga kũruta irio mwena wa Molo ĩgĩthiĩ highway na bara ici ingĩ rĩ niĩ ingiuga mũno nĩ kũlobby tondũ ona ĩyo rĩ ti CDF ĩrathondeka ni thirikari nene mbeca cia CDF no cigane gũthondeka bara kweli thĩinĩ wa cigana no cigirĩrĩrie mathĩna mamwe tarĩu rĩ kũ ngũkwĩraga rĩ he bara cia county icio nĩ thĩna wa county no he bara cia CDF ona ũngĩkĩrĩra andũ maramu ta kũ ngũkwĩraga Mariucuni kũ kwĩ mbura nyingĩ mũno koguo bara ĩthũkaga ĩgathũka piũ koguo andũ ta acio ũngĩmekĩrĩra ona maramu na kana ũmekĩrĩre kokoto no uthondeke bara ĩngĩgereka ti bara ciothe ciĩkeragwo rami kana kĩ tondũ budget ya ciĩtagwo rural access roads exactly ona ũmekĩrĩre ukorwo na priority o ward bara ĩno nĩ very important ta cia MP nĩ iria nene ta ici cia county koguo ũngĩhota ona ũmekĩrĩre ĩkorwo
ona marori ni makota maingire marute irio ndurau ne othina munene ukage kwaura mbura ogororera ndagia waru ngiri 3 ucokendia ngiri 5 kana muguri akora piu kana ukaruta waru icio na nduthi no ona ni thina igukua waru ngonia cigana no igwa ni ndusura koguo ucio ni uguo undu wa mbere uria ingiuga uhoro ukonie bara no he undu ngwenda kugweta tutanahituka maundu ma mundu kumenya wira uria wagirire tariu andu ni maugaga njaragia uhoro wa ukulima muno niki agriculture policy ri bado in national government meaning MP dagiuga ndari na hinya wa kuhutia maundu ma policy sheri watho wake wa Girigasha health policy area national government is not fully devolved on a part ya trade no maundu ma cooperative society no ihutani na county no na trade fully devolved kugu MPA hinya muingi muno na ona kagina kari aheagwo tari ugwito na kwe milioni igana na milioni icio cigo kamoro jambie ho kana atariho wira wacio wa security wa education wa maundu mau mothe ni magwikika ogoro ndina manager uria mwega kugo na niguo ngukwira uhoro wa oversight ni uhoro muhuthu etha manager kai kambuni cirutaga wira atia otha kambuni rera manager mwega auta wira wa oversight riu wewe uria hau hangiri na hau niho wira wa MP ukagira CDF ni guka yo meheane priorities cigo 1 2 3 what show the njega no he haria extra ciana cia ndigwa no uracirora ithiti onawe towe uraci represent hau ne uri guoyaga tai imwana cia university ukaciye wira wa we ukamwira we ni ciana cia ndigwa Google kundu guothe andu aria ma sponsor ka ciana cia ndigwa tumandikire ki ma proposal tondu ni ura represent CDF ndingiiga na kunina mathina ona President Uhuru ndagire hota kwandika ciana cia youth yothe ki mawira-ini no ugakora weta mubunge tondu ni ura represent andu na andu mena mathina matiganu CDF ni kuruta wira no ona wagathie the extra mile tondu kwina mbeca nyingi muno pesa ci miguko-ini ya andu kugo karora thina wa andu aku ukahota kwandika ma proposal mau environmental ici moro twatinirie miti no witikie fuda ya mami nira akuire January na to fuda ya mami ng'ombe ni cirakuire muno moro na maundu ta mau matire mekika no ndo wa ngaragu riu environmental issue kugo tani de mubunge no kinya nyone hote kurora andu aya ndimere atiriri andu aitu ni turatinia miti muno tugwika atia tugiriririe maundu maya utiri mai maundu ta mau uhoro wigie njamba njithe kuona mawira ri na ndaigua Madam Lydia na idea njega muno ya guthondeka ni tuge ni ta portal ya teno irathondekirwo ni thirikari no riu ya mawira andu ethiwe ukimarora ri kuria mwena wa Moro ri no horo wigie mawira ri ni atia ugukorwo urongari ni atia urongareirie gwika nigetha either mone mawira kana mundu ahoto gukorwa akiyethera uboco wa muthenya Jua Kali sector ugirora report ire raumire last month raugire atiriri mawira 800 maraumire from informal sector riu ni ndrameta Jua Kali niguo andu makemenye niki ndirauga mawira 200,000 nio maumire mawira maundu-ini makwandikwo we kugo irakwira atiriri youth ino ihori mawira ti maigi ona na njugire hau gafere ona thirikari ya Uhuru ndihotete kwandika ku no nginya to create tigwetha wira kuthondeka wira tariu Moro ndina carpenters neteto ile tinagio kwa riama no gutire mundu uri woya andu acio ta carpenters ukamarehera utieno ha murata wakwa Ngara amafundithie ki maundu ma kuthondeka ite cia kisasa macoka kuria makenyitira na keigana atano omu kugu nie Jua Kali sector ni ogwenda muno mathie na kuria menyitira na kiacio ri tondu twina mitiri tugathie tugetha matenders magutwaraga itanda indo cira thondekwo na hardwood urakora andu aria maraheo tenders guku Nairobi ni andu me Nairobi na Nairobi kwe miti utire miti no ithu twinayo na ndiratuteithia na twi maundu ma economy miti mwina na ndiramuteithia Jambi na wauga fuda ya mamu anyu irakuire ni ngaragu tondu gutirare na mbura no emete ona itemagwo no ni handagwo ni gubangwo ibangagwo by the forest yothe ona andu ni marimaga meherera magatwarwo handu hangi he project etagwo CFA no mitiria ndirauga ndirateithia andu othe tariu carpenters acio tukoretwo nayo miaka eno yothe no wiri uria wakire ite cia mamiri ona ka skill daria
oerwo iguru Koguo ni uthomithie andu aya marathondeka indo cia mbao gutema miti no kuhanda no kuhanda arafu moja ugaga unakata moja unapanda mbili arafu ririkana andu amwe matire na mbia ni ciorire moro piu koguo na aciari matire na ki na mbeca cia gutwara ciana kothi na niguo ndirenda ka academy kau no iba ndakwira ukanyitirira anake atano ndona we wira wa CDF watwaro wathomithio warehwo ukanyitirira na kacio kama ni welding kama ni mechanics tukamahe machine tukamahe tools tukamahe machine cia CDF no makanyitirira naka na iretwa itu uguo niguo ndirenda tuoe nĩgetha tutirihere kamera yaku ni ino ngoda wariria andu a Kiambu umahoe kura ndagika imwe nĩgetha tuthie tũrĩkĩtie itanahoya kura nĩ nguga atĩrĩrĩ andu aya akũrũ rĩ nĩ kũrĩ na kandi ciao cia gũthiaga thibitarĩ ũguo maririkane if you above 70 kandi ĩyo nĩ tũhũ na nĩ thiĩte ngĩmaendiũkĩtaga no mahote kuoya kandi ĩyo nĩgetha mateithie andu a Kiambu gwĩciria nĩ tuonanĩte kũu macinani ngĩũka kũhoya kura no ko tũtionanĩte no ndĩroka na nĩ ngũkĩmwĩra mũkĩhe gĩtĩ kĩu kĩa women rep nĩ ngũmũrũgamĩrĩra wega na nĩ ngũ make sure atĩ ũndũ ũrĩa ndĩbangĩte kũmwĩkĩra na ũteithio wa Ngai na niĩ mwenyewe kwĩrutĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia hote kũtimiza kana kũ make sure ũndũ ũcio njugĩte nĩ ngũhingia nĩ ngatho Jambi kamera yaku nĩ area namba 3 thank you andu a Mohoro nĩ Jambi kanyu ga gwĩciarĩra na nĩ mũnjũĩ nyumĩte tayari na ngakorwo na wendo mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa gũka kũmũtungata ndĩmũrute kũrĩa tũrĩ Misiri tondũ twarĩ Kanani tũgĩthiĩ Misiri twagĩrĩirwo tũcoke Kanani na niĩ ta Jambi ndĩna history ya Moro kuma rĩrĩa kwarĩ nginya tũri bushĩrĩ twendagia bacon hairandi twathiaga tũkarĩa ngũkũ thikũ ici nĩ ng'ondu ciĩkaga atĩ cirĩithagĩrio kũu mbeca nĩ ciorire Moro na niĩ ta Jambi rĩ nĩ ndĩrona biũ Ngai nĩ arandũma rute wĩra ũcio nĩ mũtungate tondũ he rĩrĩa mwanderaga mukinyonia njira riu mwitikire tu munyende tu uguo hana na tutikarie siasa cia mutu mutikawe ndina agenda nyingi muno no ndiramuhonia munjitikire uria hana muthikiriria agenda ciakwa na muhoere kibali gwitikirika kuma kwi mwathani ati njitikirike matuini na njitikirike guku thi na maundu mothe ni tuguthie turutite mathina mothe ni tuguikara thi tutatue niona ni nguinamirira ndahitia mukahura iboko no ni ngumuthikiriria na Ngai wa murathime gutire mundu ungi uri waikarira akauga undu ta ucio hatire mundu ungi uri waikarira haha akauga atiriri ati njitikirwo ni iguru na njitikirwo thi na ndaina wira ngahuro ucio ni undu mwega muno ni ngatho muno ni undu wanyu wa guka ni ngatho muno ni undu wa gukorwo tuikarite haha tugecenjania meciria tugikara tugithomithanagio tumaundu nigetha tugakimenya bururi urorete nako ni ngatho muno ni undu wa guka ndimwendere uhotani iturira muragethie kurwirira area cianyu ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV onawe ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria gutuhe matu maku na gutuhurira thimu na gutwandikirira message na gutwandikira message ni ngatho muno turenda tukunjure mukwa kamwira mwarimu agiukite nigetha tuthomithie ruthiomi ruru rwitu tukahutia mutambo ucio wa Kameme TV mutheithi wa ruriri